Atongoria a gĩikaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na rĩrĩa ngwaria ũhoro wa Mount Kenya nĩ kuga nĩ tũhutĩtie kaunti ithano. Kaunti ithano nĩ Kirinyaga na Embu, Meru, Murang'a na Nyĩrĩ. Icio nĩcio kaunti ithano iria tũkoretwo tũkĩaria tũrĩ atungatĩri na twĩna ũigĩrĩrĩku wa atungatĩri ta 1,000. Nĩ ũndũ o varĩ kaunti nĩ tũkoragwo na atungatĩri 222 arĩa tũcemanagia tũkĩaria wagĩrĩru wa bũrũri. Na nĩ tũroragia maũndũ maingĩ mũno, maũndũ maingĩ mũno. Nĩgetha bũrũri ũyũ ũtuĩke mwega, tũtingĩũrekereria gĩkundi o kĩmwe tu tuge kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩire kũroria bũrũri ũyũ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ ithuĩ atongoria ma kanitha tũkorwo tũkĩroria. Kĩndũ kĩa mbere, toguo Askofu Kariuki agweta, nĩ tũsapotite BBI 100% na nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ, BBI nĩ kũhĩtũka nĩ ũndũ thĩinĩ wa amendment yendekaga andũ 1 million. So far tũkoretwo na andũ 4.8 arĩa maragĩrĩire gũtuĩria nĩ ũhoro wa mĩhaka na icigo cia bũrũri na ũgai wacio. Na koguo nĩ kuonania BBI already ĩronania rũri rwa kũhĩtũka. Nĩ tũkwenda kũroria nĩ mũndũ ũrĩkũ tũrona mũno ũngĩhota gũtongoria bũrũri ũyũ the year 2022. Tũrona mũndũ ũrĩa ũngĩtongoria bũrũri ũyũ anaũrũĩrĩra mũno, reforms nyingĩ cia bũrũri ũcio ũkaga through mũndũ ũcio, maũndũ maingĩ mokĩte nginya the constitution ĩrĩa twĩ nayo, the 2010 constitution yokire through Raila Amolo Odinga. Na nĩkĩo he is our hopeful the year 2022 abote gũtongoria bũrũri ũyũ. Nĩgetha kũgĩe na thayũ, nĩ tondũ handshake yokire na thayũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, BBI yumanĩte na Excellency na President, nĩ tũrabatara kũmĩnyita mbaru kabisa kabisa, nĩ tondũ nĩ maratuonereria kũrĩa matũtwarĩte nĩ kwagĩrĩru. Wa mbere, after handshake kwĩna thayũ, koguo after BBI nĩ gũgũkorwo na thayũ, plus nĩ gũgũkorwo na ũndũ ũngĩ extra wa ngwatanĩro njega na maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri. Koguo ndĩngĩnyita BBI 100% ta mũtumia njuge nĩ bĩtũke, nĩgetha nĩ ithuĩ atumia twĩgĩre na ũndũ wa kwĩgwatĩra. Wa mbere, nĩ ĩra support atumia gũkorwo makĩaria thĩinĩ wa mbunge ona thĩinĩ wa bũrũri na magakorwo mena voice. Koguo nĩ ndĩrakena mũno ta mũtumia ngĩenda kũmĩ support, nĩgetha ona ithuĩ atumia tũgĩe na voice thĩinĩ wa bũrũri na tũbote kwaragia kĩrĩa kĩothe kĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha nayo mĩciĩ, mbara cia mĩciĩ ituĩke cia kũthira. Na kwoguo 100% nĩ ndĩra support BBI ta mũtumia mũtungatĩri thĩinĩ wa Kirinyaga County na thĩinĩ wa Mount Kenya region. Njoke njapoti Our Excellency Raila Omolo Odinga, nĩ tondũ is the atumia othe nĩ maramũ support, nĩ ũndũ nĩ amahete the third, nĩ atũmĩte magĩe na 1/3 percent ya mbeca cia kũbũthĩra thĩinĩ wa ũtumia. Koguo maũndũ marĩa areka nĩ maroneka nĩ maũndũ ma gũtũtwara mbere. Koguo ndĩngĩ support Our Excellency 2022 Raila Omolo Odinga, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũnene arutĩte na kwenda kuona barĩa mbere nĩ bakinyanĩra. Reke tũtigane na arĩa marona aba, no tuone ũrĩa arona na barĩa mbere, nĩgetha tũteithĩke. Na koguo ithuĩ ta atumia, we support the BBI and we support Raila Omolo Odinga 2022 arũgame, nĩgetha atuonie barĩa atũtwarĩte na BBI na atuonie kũrĩa atũrutĩte na handshake, tondũ nĩ tuona Rĩrĩa magĩithani Raila, rĩrĩa magĩithani na Uhuru, nĩrĩo bũrũri wagire thayũ. Ta rĩu ndĩrarora ngona thĩinĩ wa Kenya kwĩna andũ mangĩ marabinga BBI na gĩkundi kĩmwe gĩkanyita BBI. Koguo no ndĩmũririe atĩrĩ, no njũririe gĩkundi kĩu atĩrĩrĩ, gĩsapoti Uhuru na Raila tondũ BBI nĩ njega, nĩgetha bũrũri ũthiĩ o kĩndũ kĩmwe. Na tweka ũguo nĩtũkuona maciaro thĩinĩ wa BBI ĩno, tondũ ta rĩu mwena witũ wa atungati tũrateithĩka na ũndũ wa gũkorwo bũrũri ũna unity na kuona tu thĩinĩ wa BBI ĩyo nĩtũkuona nĩtuonete maciaro mayo, tondũ rĩu akorwo nĩ majani, akorwo nĩ kabũa, thĩinĩ wa makaunti nĩ mekũrorerwo kũu. No rĩu arĩa maratinda makĩthiũrũrũka ũguo makiugaga BBI ti njega, na mbere ĩyo maratũrĩte mathiũrũrũkĩte magĩtũbenagia gũkũ magĩtwĩraga tũtigasapoti BBI, na rĩu no marathiĩ na mbere kũbenia andũ. Tũrĩ mabishop and reverend, Na ma overseer na pastors ndingienda tunyite BBI iyo mbaru ni tondu tukona